riri na ni mundu tuwi andu aya ugutuka menda kugarura athuri cio toru agikorwo mundu wa itatu agikorwo na kindu miaka 20 thaicana nake riu ndukimwongerera miaka 40 kindu 46 kugo mera kindu 66 ni athuri akuru ni atumia akuru na mekorete na thina muingi muno na mangerirwo bia ciao ri mutoro wao ri ungire mwegega Mariru ni aregire gugacainira andu acio bia ciao riu kuragituika atiriri Mariru akorete na cira arafisikiro itagwo contempt ni kunyarara watho wa igoti one ni koira munene wa mititu ri guku Kenya ri etagwo Gitonga Mugambi no ni mundu wa bata kumenyana nake Njoroge munene wa mititu onyite ura ndakwira forestry principal secretary Gitonga Mugambi Gitonga wa Mugambi ri akerwo gutigakwo kiharo kia ndege kuria mutitu wa Imenti kuria Meru Ndeigwa kiwanja kiu kirorete kurika kawanja kanini karako mutito thiini mitite meto ya kimerere gathira niko kinya hau haya turio hau ri hau kiandari president muthenya wa irari ni arari kuria kundu gugwitwo riri ni aracemanitie na atongoria matiganite makiaririo horo no rikana ni gwathondekirwo kamiti ya guthuthuria andu aria mathinire na kana makigurara kana magikua kumana na mirurungano ria ari guku bururi-ini undu wari na ruo ruingi muno na ugicora mbica njuru muno ya bururi witu wa Kenya tondu hindi ya maandamano macio mothe makumo hindi ithurano andu aingi toguo iga ni makuire na angi makionja riu kuratwikira andu acio ni mekurihwo ni turambire turarora mahitia mari andu magereirio kana mathina mari magereirio wa mbere ni amwe kurathwo na magakua kana mundu agakwira ceceni ya borithi kana ona hindi ya maandamano mundu wothe wahitukiire kaundu kau wa kurathwo agakwira moko-ini ma thigari kana akiuragwo hindi ya maandamano Besha nini muno iria family yao ekuneo ni ciringi milioni 2,500 na angikora maundu ma thibitari thirikari ni kuriha na waigua thirikari ri by the way ri thirikari ni muingi ni bia cianyu haya undu cio ni horo wa enforced disappearance kwa maiguire kwa hiuha makiura makihitha magithie marima itago enforced disappearance ni kama ukaigua kama undu ndaginya guikara gwaku no uthire ukehitha kundu family yo ni ioneka ona kande gukiheo milioni 1,500 na arihirwo mbeca cia thibitari haya mundu watihirio muno akiojio ati severe physical injury yani mundu ucio ringi ni guoko kwa tinirio koguo ni nyona kande koragwo kuria Nyeri no rikana kande onanagio ya Nyeri na yaregirwo kuguru mundu ucio ni akuheo ciringi milioni 1 na arihirwo thibitari haya mundu wagurarire no ti muno ni agurarire na ni agire wonje no ti wonje uria muru ciringi 500 na arihirwo thibitari mundu wa guthirwo hanini agitihio hanini agikura gwetago kugura mundu wa gukunywo egoheo ngiri ndigukunywa nditagutihio hanini egoheo ngiri 50 na arihirwo thibitari mundu wanyitirwo ro ugu hatari gitumi uria mukahato inyothe hindi ya mirurungano mugatonyio borithi ri nekurihwo ngiri 50 mundu wanyitirwo na kinyarirwo ni kuhurwo ni borithi tocha ucio kurihwo milioni 2 na arihirwo thibitari andu akunyitwo kia hinya aggravated sexual violence ni andu aria mathi kuria manyitwo magitochwo makahinywo milioni kuriha neo milioni 2 na arihirwo thibitari mundu wanyitirwo kia hinya kana kunyitwo kia hinya mwana atakinyiti miaka na kunyarirwo kuna njira kuna no kimwiriri ekurihwo 750 na arihirwo thibitari mundu biacara yake yaheire yorire yathinikanire ekono ciringi 100 no icio ndona cie nini cia biacara ndona cia nyiha no president William Ruto na cigwa raugire atiriri coko hau page 1 tu agiteo mutongoria wa bururi akirugurio horo we muthenya ira araugire atiriri thome na githungu let me also be clear about what these payments are. Rekenya betherio horo wa marihi maya and what they are not. Na uria marihi maya matari. They are not the price of a life. Maya ti thogora wa muturire. Of pain. Tiga wa muoyo, ti thogora wa muoyo, ti thogora wa ruo. Or of loss. Na ti thogora ngire hakindu kiorire. No figure could ever be. Gutire mbeca ngire ha maundu mamwe twagweta kurwo ni muoyo, gukua o ndu mwe na ruo ruria rumanaga na thina ucio wa kurwo ni muoyo. Mbere page 2 hanini Kamau. Page 2. Kamau ciana iria geka kigeranio 2028 ri makaheo certificate igire handu hemwe imwe ya githomo nemwe ya ugi uria magia naguo both academic and vocational skills. Vocational tuge ni ugi wa moko maira ma moko ni ciana ici tirathoma tu o guthoma githomo kia mafuku irathomithio maundu mangi metagwo skills acquisition
na ngona ari undu mwega kwirutira wira wa moko ni tondu mwana no akorwo ndanahituka githomo no mathako ri kana gwika maundu maria maranidi gwikwo na moko ri ebere ni gukire mundu taiguaga riri ruthiomi rwa kwandika taruka andu tothoma nao primary hindi itu nio matengeraga biu nginya magathi national nio matongoragia nio mahura mubira wega no maimira na certificate ya njururu ya githomo no he undu ungi oi mwega makiri yes na ndona ari kaundu kega ni muno hocio ni horo mwega mariumaga na certificate igere koguo ari hewa certificate ya grade ya githomo certificate ya ugi ungi uri naguo kana uhoti ungi kabisa rugama page 10 icio ntwaciaria icio makaratathi namba 10 tondu riu kura iria irethwo tha ici ri ni cia andu megwitwo Western Kenya Western muno andu a Western ni aruriri rwa Baruya kure mona ruguru rwa buri gukoragwo na kura milioni 3,200 3.2 million votes kuratuika rugongo ruo ngithie kuo ni gukora kwina 1 term na kwina 2 term 2 term ri ni andu aria marenda president William Ruto acoke niguo kana tiguo 1 term ni aria marenda Ruto ndagacoke andu aria marenda Ruto acoke ri hena Musalia Mudavadi ucio niwe thaisi prime minister prime cabinet secretary Moses Wetangula ni ndamuona ucio niwe speaker wa bunge ya bururi Wycliffe Oparanya ucio ni waziri wa kindu gigitwo cooperatives kana thathaite Fernandes Barasa ucio ni governor wa county ya Kakamega na Francis Atuli niwe mwandiki mukaru kana mwandiki munene thiini wa kiama kia aruti a wira guko nikio gitagwo kotu na angi aingi acio no amwe aria maratongoria campaign cia Ruto athurwo ria keri mwena uri ungi uraregana no horo ucio ri na no acio marauga atia acio wagweta ri marauga atiriri they are telling locals marera aikari a Western that they stand a chance of succeeding Dr. Ruto in 2032 if they secure his second term ate wona mwacokera William Ruto akirikia miaka yake 2032 agasupport mundu wa ruriri rwa Baruya koguo ri ruriri rwa Baruya muthurite Ruto ri mugwetera miaka igana 5 ate gacekara gakuhe ka mu Baruya gugatuika president ne kuhitukira gucokia William Ruto tondu no miaka yo no miaka 5 maikarire gite kiu na nona kure ici 3.2 ni nyingi muno haya dina kabea 1 term ni eretwo the opposition camp kabea ri ina Eugene Wamalwa haya ucio ni wa kiama kia DAP Kenya ina governor George Natembea ucio ni governor wa Trans Nzoia ina former Kakamega senator Cleophas Malala acio nio marendwo mareheriri na Cleophas Malala nowe munini wa mutongora wa kiama kia DCP ina ODM secretary general Edwin Sifuna na ina senator wa Vihiga ugwitwo Godfrey Osotsi hede kwirega gwiko opinioni kuonekanire Sifuna ni arendwo muno ni andu a ruriri rwa Baruya amu agire 44% approval rating na neratindikwo muno atuike running mate wa mundu ungi riu ri Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ri ni arari Western arerire andu a Western inyue mwemenyera kuheni uria giko kia henirio no anyita akimera atiriri he maundu mwereirwo mweretwo mukuhe 30% ya thirikari ni mwaheirwo ndore Mumbaruya nonge ajokeria bigia kwira dio how dio kana mahe akemera atiriri aramera atiriri na ari ho ni mwerirwo ni mugwakirwo farafara kilomita 1000 ne kwenjake no maticokeiria acio no turirwo andore agikuya aria mwe mwana wa Western muratuthikiriria muratuigwa rita turi kana fara ni irakona kuu tondu mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua rerire andu acio maundu mothe maria mwereirwo gutiri ono mwe muhingeirio Njoroge wa Githinji kwa ruriri rwa Baruya ri he andu metagwo Bukusu na andu metagwo Maraguri na Bukusu makoragwo mwena wa Bungoma na ndirero haha ni mwandiki wa gatheti ati eri matiguanaga Bukusu na Maraguri matiguanaga uguo niguo uyu wathiaga o no uyu agathio mutanjira mu Bukusu ni tau gucia Wetangula ni mu Bukusu Wetangula Maraguri ni tau adu aya nene tukumenya gucia mundu tariri ta Halwale yago dirishwa by the dirishwa tondu calculation ni nyingi muno cikosi 10 na kindu ayari ni wanene Maraguri na Maraguri ndio aingi rugada kumenya Maraguri ni tau
no na taru ngenda kumenya ri Bukusu madominataga Bungoma and Trans Nzoia counties na nio masupportaga riri na nio masupportaga Ruto na Maragoli ri makoragwo Vihiga na makoretwo meri Raila kuma tene kogo Mudavadi ni Maragoli tondu Mudavadi ko Vihiga ngocia Mudavadi ni Maragoli no die nama riu kuratuka andu acio eri ni makona rivalry kogo ru uthuyu gatagati ga kabira icio igiri ni ta Gikuyu na Nyeri ni ta Gikuyu kia Nyeri na Gikuyu kia ithuĩ tutire uguo no ithuĩ ndenda andu manyite ni tatia gutire mundu etagwo Mubaluya nanyita Mubaluya ri ni mari othe ni iburi rikoragwo na andu meko urungu metagwo Atiriki Teso Kabras Maragoli Bukusu Wasamia ni ikumina kindu nikio ndimonaga makiaria Githweri ngarigo mararia Githweri niki na ni a Western ko imwe maiguanaga gukuma maiguanaga haya riu ni waigua na nikio ona guku station ici ya Royal Media ri tu station ithatu ciao ni kuri Sulwe Vuka na Murembe no anyita toni ainge matingihota go accommodate to accommodate go ni Noro riu kuragituika kura cio ni iraethwo muno ni miena yeri mwena wa president na mwena wa mung'ethaniro na ni marakiroha memenyere muno kugayukanio amu magayukanio giki giti matigakiona hau kianda ri Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP ni arambiririe thiku 45 cia guikara kuria wa Munyoro na kaundu kau ri ni karahurwo kidogo hanini tondu kuratuika atiriri ona athiri kohota undu cio gukorwo gwake guthii kuria wa Munyoro ri kohota kutihia riendi kana wendi wa kiama kia DCP kohota giti gia Karau wira wa Olkarau Njoroge ri watigeirwo John Methu Senator wa Nyandarua na nigurikana Rigathi wa Gachagua kiugo uguo ona ria ndari gwake ni ugire campaign cia Olkarau igutongorio ni Methu taigua what political observers no kongerito hari no mamwite eni tondu kuratuika Munyoro guthikara uri egukigereria ya Nyahururu taigua political observers tarekethomena githungu nigetha andu manyite ura harerwi political observers say that Mr. Gachagua's decision to stay away from political activities including the by-election campaigns could hurt DCP's candidate Kamau Ngotho ati andu aria meroragira na mathuthuragia maundu ma uteti athuthuri aria muona atweta guku tugwagua ni muthuthuria wa uteti marauga atiriri itua ria Rigathi wa Gachagua ria kweherera maundu ma uteti kwa ihinda ria thiku 45 niguo igire ri ria ya kutihia campaign cia kiama kia DCP na muno candidate wa DCP kuria Olkarau Kamau Ngotho kuri nange others observed that it could be a strategic move agena makauga atiriri waria gukorwo ni wara to avoid any direct responsibility kweherera murigo angigakuithio should the candidate fail to clinch the seat aya agikahotwo mundu wa DCP agikahotwo ri ikorwo mutigakuithia Gachagua murigo no Njoroge wa githinjire kengwire Olkarau ni DCP tondu ndirero haha atiriri ni mwandiki wa ngatheti kiama kia UDA mundu ona nguo ndarekira ni mararega gwikira nginya nguo icio ciao ona kuonwo nayo utie mundu ngetekira ona kuonwo na mbica ona gwikira mbica ya president campaign poster acio ni andu aria me mwena wa DCP maraigo gutondu riri igwe ha uria harerwo despite the perceived hostility against it taigwe uria harerwo despite the perceived hostility against it UDA is pulling all the stops in an area in an attempt to sustain its winning streak in the recent by-elections by tene kiama kia UDA guti undu gitangika na guti undu gitareka gutingira ni kia and some of the strategies deployed by UDA include mamwe maundu maria kiama kia UDA kireka mawara poaching some of the aspirants who lost in the DCP nominations ni gwita andu aria mahotirwo nomination cia DCP komaiya no ahotwo tau ni tau meho mokiwekaine gatheti ndimandikite haha ni tau urahotirwo nomination cia DCP uroirwo ni UDA Karau no hatiandikitwo haha wajirie tuthome kiria kiandike no ni turerwo atiriri wahoto nomination ri ukagurwo poaching andu ni maragurwo hitawo poaching nguda kahwa ni poaching ni ta kugurwo ugitikira atia kugurwo bali that's toria kire kiurege ugitikira atia kugurwo thutha wa kuhoto nomination angikoro ni witikanetie na kiama kiria urarugamite nakio no ikoro ndwari wako yes that's the only way kana ndure ideology Njoroge nigetha ogurwo wagirwo wahoto nomination usupport ure wakuhota nomination to muri kiama kimwe haya mundu gutwa Edward Muriu na ni mubunge wa Gatangara igatiriri githurano kia
Karau marikirie o henderia magire na mundu wa tigiti wa DCP na henderere ya mathiko makiaraho niguo horo cio wathirire henderia muonire uria gwathire maraiga atiriri na matirani gwika campaign no ni maragagio ni Moses Kuria ni ngatheti roita former cabinet secretary Moses Kuria is part of the UDA campaign team that has been camping in the region to deliver the seat. Ate mundu wito Moses Kuria turite ku aturite Karau ndari maku atura ku na nginya ni araria na andu akundu gwitagwo Kadeto na Karau gwitagwo Kadeto Karau no campaign cia Karau cia DCP ratongorio nu ni Methu Senator John Methu no kungiritoha igutuika tene kwaritoha kuma wa Munyoro guthie Karau Njoroge ithari tingethira kuma wa Munyoro kwanja barabara ĩrĩa gũtuĩkaga ĩngĩhĩtia ya kwere ya kũgera mũtitũ nĩ ndagĩka ona ũngĩcoka ya Nyahururu nĩ ithaa rĩmwe kuma wa Munyoro guthie Karau nĩ ihenya ithaa rĩtingĩthira ningĩ rĩu akĩmenya mũtongoria wa DCP na mĩraũ macini ya ruru marĩ nĩ gũthonga no kwa ihinda rĩrĩ wĩra ũcio ũrarutwo nĩ John Methu hena kaũndũ haha by the way he mũndũ ndikana nĩ wega njũrie mundu wa DCP aretwo Kamau Ngotho kana Kamau Waweru ata mundu urarugama na DCP Karau ri aretwo atia hatwa maretwa make uria urarugama na kiama kia DCP Karau ri barotini aretwa maretwa make aretwo Samuel Kamau Waweru ha no na ruha marauga Kamau Ngotho ri no mahengece andu itigo ndona ha matikamite Kamau Ngotho kira-ini itakwa kine yona makirado mageka campaign makirado retwa rĩake rĩrĩa rĩ barotini kana atia ugo nĩ mahete kuga ugo aca no nĩ bagire kumwĩra rĩtwa rĩrĩa rĩgakorwo iratathi-inĩ barotini tondũ mũndũ agire kwĩtana rĩtwa rĩrĩa rĩgakorwo barotini nĩgetha mũndũ akanakore rĩtwa arigwo no tondũ ekumũndũ ona Kamau Waweru kũngĩ ngona Kamau Ngotho ona nĩngaigua ta gũtukanĩrwo rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Njoroge kĩama kĩa DCP kĩyonanie nikeyonanirie na njira nene muno kuria Emurwa Ndikira ona maga gucinda he undu moigire riu riri ni rita ria gaka ya keri abe tige hatire thina tiga ukona ihenya I will wait for you tiga ukoragwo na ihenya maundu-ini ta mariku tamaya ndeto ici cienja gwitu ici cienja Karau nĩ Nyandarua ndeto ici ci harĩa haitũnja if need be we will call him for reinforcement yes ucio nĩ Major Don Kuraiga kũngĩthiĩ kuoneke Karau ta kwanyitana rĩ nĩ megwĩtia nguvu mpya magĩre Gachagua from itagwate retirement itagwate iyo tũngĩmĩta sabbatical nĩho gũkũraga kuma wa Munyoro gũthiĩ Karau nĩ ithaa the all Karau by election nĩ gũtaũra kĩthurano gĩkĩ gĩa carries deep political implications. Munyita, the Olkalau by-election carries deep political implications given its geographical location. And Mr. Gachagua's repeated claims that he is the region's spokesperson. Na wasa kwa korona miario Gachagua ni akoretwo akiuga atiriri mwena ucio wa kuria Karau iri na nikuo Mount Kenya ri mundu ria waragia handu ni hakirima ni rigathi gwa Gachagua githurano ni kia mweri 16 ndora ni muthenya uriku Thursday ni Thursday mweri 16 mweri wa mugwanja ni kuga ni thiko 31 guthuranwo Karau by then mweri umwe tondu muthe mweri 16 etiguo exactly mweri umwe next month tukorwo tugithurana kuria all Karau ni twarikia tuthi karatathi namba 12 Muisiraeli ri narugeta tutiguthie kwao tondu wa Ebola no neragarurire nereheririe igire Kenya tu bururi wa Kenya ri ti umwe wa mabũrũri marĩa andũ mekugirio gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Israel nĩ tondũ wa gũkũĩ batiga bũrũri wao wĩna Ebola koguo mũndũ ũrabangĩte thabarĩ na nĩ ndĩgũthũka kuona niĩ rĩmwe mũndũ ũrabangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Israeli nĩ mareheririe ũndũ ũcio nĩ marambĩta kũgiria andũ a kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ ũndũ wa Ebola
tondu Israel arehete wathoi ikigati andu maimite maburi ma DRC Congo, South Sudan, Rwanda, Kenya na Uganda no ginya mambe maigwo keheri-ini thikũ 21 matanetekerio kuingira bururi wao na ru Kenya na Rwanda tureheririo thiini wa kirio wa kugirio kana mukana ucio tutigotira ndukamba guthi kuigwo handu keheri-ini niyo tutaga isolation one taruga makaratathi riri page 23 aberuga me page 14 please hena kigomano kinene muno kiroka kule Mombasa na ni kia mwanya muno na nikio kia mbere thiini wa Africa gia kwaririria uhoro wa utonga wa mai-ini ona uria kandu kumuria engineer ni kumuria maundu ma mehirio tondu nona ni engineer wa mai ona maundu ma motonga wa mai ni amoi na hende igaga uhoro wa nginya uria tungithondeka mai ona nginya kana no tuthambie nginya mai ma cumbi tutige korona thina wa mai tutige kuona thina wa mai Kenya no riu hena kigomano giki ki Mombasa na kuroka andu ingi makiria ma andu 6,000 na korwo magithi Mombasa kuma Africa yothe na ni kuratuka undu umwe no mai ni marathi go makaingiha muno magakora andu kuratuka hena thina wa kindu kiria tu plastic pollution nitaikiria takataka kuria mai-ini muno arafu cakacaka tugeka guo Kamau ndu wa gwika maundu mau tene thamaki ciakoragwo haria iria-ini muno cionekaga riu thikũ ici gutire no bocirwo gutonyara kuria kuria thiini muno mwandiki umwe haha arauga atiriri the ocean is our life iria riri ni muoyo witu hari ithwe and we must protect these resources for future generations. Umenya iria na nikionaga tauni nyingi muno wonaga tauni nene muno ciakitwo itharũ-ini kana iria-ini tondu source ya mai ni koragwo ikindu kinene muno na andu ngirora ona matauni maria manene ona capital city nyingi cia thi koragwo ciakitwo itharũ-ini kana hongororo-ini cia iria ona ndorore cia Afrika nyingi ona Kenya ngiakorirwo capital city yao Mombasa riu ni hakire no horo ucio wa kumenyera maria maturigicirie kigomano kinene muno makiaririria uhoro wa iria riu ria Indian Ocean ni iria ria bata muno kuri ithwe page 23 if you don't mind Metropolitan Sacco good morning page 23 page 23 ni hodi kwa Metropolitan no akinya ku ndakuona Metropolitan Sacco yari guku Kiambu na yari na hede ya kutikite ya toferera na ya toferera na bia nyingi muno cia arutani makiria arutani account ya Kiambu ciari ciringi bilioni 14 na milioni 400 ma kendo mweri muthiru maabitha 19 aria marugamagira kambuni iyo kana sacco iyo ni mathitangirwo na thitango kenda cia kuiya mbeca na gwika mathabu oru nigetha mahote gukungia wara makuwe mbia tene sacco eno ya Metropolitan yetagwo Kiambu Teachers Sacco yes ini yari yarutani ya Kiambu na makire mbeca ngikwa ni makinyitie bilioni icio ciothe riu thirikari na biashara ya rimo ngajigwa yageragira kuo riu kuratuika ati andu aria mari anene kuo nio marire tuthendi tuu riu thirikari ni irathanire uthuthuria mweru wambiriria the government has ordered a fresh inquiry into the financial status of the troubled Metropolitan Sacco guthuthurio makiri gutonywo muno mabuku-ini niki giikumbi Sacco eno ni imwe ya sacco iria ciagiririo ni Sasra kuyaga deposit kiambiriri ni kia mwaka yes allowing them to operate only under restricted credit only licenses credit only credit ni credit gucane gukombithia hesa koigio nacio cia hurirwo kibui ni Sasra ta Dumisha Sacco by High Sacco All Council Sacco na Digital Media Sacco kama ushoka page 16 adu 19 a Metropolitan imerega guthitangwo magithitangirwo ungumania na uici wa bia cia andu page 22 kama ukore bũrũri-inĩ wa UK yes prime minister wa Britain etagwo Keir Starmer araigire gutire mwana wothe ukinyiti miaka 16 utakinyiti miaka 16 gwetikire gukoragwo social media watho ni urarutirwo kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwana utakinyiti miaka 16 niki areka social media na social media ni kuga Snapchat TikTok na nginya Instagram tiga ogwo nginya
ginya gaming sites that allow strangers to communicate with children. Na kaduga kanitugeragia na nito ndi muciari ri. Ni ndiwe gutiri kindu kina hinya ta kuiguthia mwana ndakarie thimu-ini. Ndagakorwo thimu-ini. Hega thako maratha kaita Roblox na twakaritie na kuratika atiriri Kamau. Mwana ucio ni achataga na andu matoikaine kana ciana kana andu agima. Ruko reko kuratikiria atiriri. The sweeping changes will give kids their childhood back. Yes. Ciana cio ni ciateire wana wao na utikirukia gata mwana nene o maithikiria gathake nayo nene o muhira gathake nayo. Ni atoro gwa show akarutwo maundu ma unduire kana maundu ma ti ati ni yani atoro maundu emenye maundu mangi maingi. Tondu social media ni kumuthukia. No horo cio ni wikiru gatheti ya Standard wega ngwenda kuigua woni wa mwiroreri. Bururi wa Australia ni watu ekire niguo bururi wa mbere thini wa thi kugiria social media gwe ciana cia thi wokuru wa miaka 16. Ugithie Australia jorga na mwana ndagiona TikTok, YouTube, Instagram na Facebook. Niki mwana areka maundu ni macio. Tondu kuratika atiriri kwena kindu kiretwo atiriri. By children spending too much time online, Starmer has decided to go further after speaking to parents and considering the evidence from Australia. Thirikari ya Ngeretha irarorire uria Australia kwagirite na ria ciana ciana mitigo miega thutha wa ciana kugirio guthie niguo tondu twana twari karakwira ngai ugikagiria thimu no ningi twanjiririe na thina riri tondu kana karira ri kakiragio na thimu nduga kona thimu ni kindu kiega hau ka ndonjoroge ha uhoro wa Hormuz ntwarutire ira munene muno tondu mu Iran na mu America ni maraiguithaniria kunina bara na riu gacira kare agegwitwo Strait of Hormuz ni gekuhingurwo no he nduthuki cikwamba kweherio muthenya wa Friday kiumia giki tugakorwo kuria Switzerland tugicaina wiguano uyu wa kunina bara na kuhingura Strait of Hormuz ni wira munene muno urarutirwo na ni hakwa ni gutambura bururi wa Pakistan na bururi wa Qatar mabũrũri maumere mararutira wĩra munene muno wa kuona atĩ mu America na mu Iran ni maikara thĩ kwaria na kunina bara koguo rĩu Strait of Hormuz nĩ kũhingũrwo. In fact hena mĩario haha ya Donald Trump, president wa America arandikite X-ini yake akiuga the deal with the Islamic Republic of Iran is now complete. Uiguano gatagati ka America na bũrũri wa Iran ni ukinyanĩirie. Ships of the world, meri cia thĩ yothe, start your engines. Rurumia meri cia thĩ yothe, let the oil flow. Maguta ni marekererio manjie guikũrũka na tiri kama taru Iran irathakira bitika ciao cina Iraq irathakira bitika ciao America no namenya mu Iran arakoma ku Mexico arakoma Mexico kuri to Tijuana. Imagine arafoso arero ine kipenga cha mwisho kikilia akorwo athiete hatie na thina andu maraiga megu support Iran igithaka reke ngwire no agatorio no ndio ni Iran tikau Iran ndakuria githaka World Cup ikwendwo ni ukona arafu ndionire mu Iran ri he maburi meri marekora thiota-ini ati rogira uronire mu Iran ke ndarekagia murata aca araugire atiriri akorwo ni tukunine no bara ri Israel itige kuhura Lebanon na kuratika Lebanon niwe usafite uneteruo Iran ni ndironire ni murata utange kureki araugire ko ni tugutiga mombe mutige kuhura Lebanon ruko ratika atiriri Iran ri yani bururi wa America wathaka ni gukora kindu kietwo hate watch ni kuwa murerorera timu ihotwo na timu ingirekoria na thina ucio ri ni Morocco na timu ingirekoria na thina ucio ri ni South Africa nyaguo nanyita thiko ici ni murire kwenderorage muno kaundu kari oreka na kangikuo ni andu atia twarikia na gatheti the back page wone tuone cia mubira Mbappe no we na namba 10 na kio getwo Sadio Mane Heidi Faraja megucemania na umuthi thainya cio tuku ni megucemania kiaro gitagwo MetLife Stadium kia 82,500 seater. Yes. 82 million. 82,000. Thainya cio tuku. Faraja kwa magithaka nao. Na their colonial masters. Yani former colony ya Senegal. Kogo muthi ni mufira wa France na Senegal. Mufira murito muno. Thainya cio tuku. It's murito. Muno. Senegal ni riacemania na Faraja neke magutha. Niguo. Yes, Senegal will be seeking a repeat of their 1-0 win over the then champions France in the opening match of the 2002 FIFA World Cup. Yes, I remember that match. Co-hosted by South Korea and Japan. Ndarikana na mudraro wagirie bayo ni yakwire to Pape Malik Diop. Yakwire. Haya, tumeditherio hotani.
Haya, turikiria hau tugicokereria ri tukona ngatheti ya The Standard. Na iri ona ndeto cia Karau tukuona ati kuyandikitwo ni muthuri ugwitwo Mburu wa Matangi. Na no tukurora na tukurikiria icio cia ciana kugirio guthiaga social media mwana utakinyite miaka 16. Mwana wa miaka 16 akoragwo kirathi kiriku Kenya. Form 2 form 3. Ngolirikana. Form 2 form 3 kana grade 11. No witikire mwana waku ya grade 11 ndakahutie thimu. Tugucokereria kare gatari kuraya. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Musamani uruni uthire. Mutwetagia bia na utire kindu turana gicenjia. Mutumia irio ta tuteithie niki? Turi anogu. Ng'ombe ciakwa no irira nyivia. Na matumba itarakiona naki? Nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanaturuta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatukiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811*273#. Nĩ twagethio nĩ rĩrĩ nĩ Waiganjo Livingstone Australia. Gwĩtagwo Melbourne, Australia. Arauga haya nĩ ũhoro wa magũkũ rĩ under 16 mabanirwo ũkorwo thĩinĩ wa social media na nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno. I wish it can be applied at home. Na kũrĩa Australia marerorera magatheti makĩrĩa ranji. Mbere thaa mũgwanja. Mbere itũ na kũraihu mũno na mathaa nĩ hĩndĩ mararĩa ranch na kuo gũkũ Waiganjo nĩ rũcinĩ. Waiganjo Livingstone nĩ mũrũ wa nyina na rĩrĩ na Waiganjo JM na speaker Waiganjo wa Nyandarua. Haya. The Waiganjos. RMC kũrĩa Kawasukari. Ndamũmenya. Anga ndamũhost kwanja. Akoragwo Australia. The brothers.
He come from a very strong political family. Strong political family. Dynasty. Aigajo kwaja ucio speaker is my friend Ngebo Tegura. Ni mwega muno na nire speaker ya tucemanagia. Mwashima wa Aigajo na tugagicira. Anikada jagai. Muno. Ona brother ule wao, ule wali mubunge. Ako wakiri. Ni wakiri. Wakiri. Ono yo kiri wakiri. Ono ni wakiri. Ni adoga muno ni family. Interesting. Ni adora thimene. Ni tuthie gatheti ni ya The Standard. Ni family ya Tongoria. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri. Thirikari iraheanire wira wa kiharo kia JKA kana kiharo kinene kia ndege giakwo gwi farm iria iratuika atiriri. Farm ni ya mwene ri etagwo Wicknell Chivayo ni wa kuma bururi wa Zimbabwe. Ti mundu ukuriga muno kuria State House ate ndangirigo nginya ni haria a familiar face. Uri kugati ona ngitonya State House ndarigaga ndangiamba kurio wewe. Uyu no remo kuhiga gate. Chivayo ni wokurwa miaka 45. Ti mukuru muno. Ni miaka eno ya uria. Na ri kuratuika atiriri aratindikwo ni a Chinese consortium. Kogwa thirikari iraheire Chinese wira. Chinese cio maramucaria. Maroka nake maramurehe ta partner. Taigwe tareke ngwire. No raheirwo wira ararehe macaina. Taigwe. The new arrangement sees Chivayo linked interests brought in as partners by a Chinese consortium. Nintrado maega. The new arrangement sees Chivayo linked interests brought in as partners by a Chinese consortium. Uganyitanira na China. Whatever the case, critics marauga atiriri ni mara point mundu uyu gwitwo Chivayo makaiga atiriri Chivayo to ni rwanyitwo ni ndu wa uiciri. Aya. Taigwe. Critics point to his prior fraud conviction. Na Law Society of Kenya is demanding full disclosure of the contract. Inditero atire niki kwathie niki nigetha kuiguaniro contract na guthondeka kiharo kia JKA ri tondu kurati katiriri ona tene kwari guthondekwo ninge deal wingi na Adani igikanjwo ni ndu wa public outrage. Riu ri ni tumenye ndeto shararuko cia waki waja giki gikuthira bilioni 375 no mundu roroneka haha ri ni wiki ni Chivayo muri biashara kuma bururi wa Zimbabwe na niwe yugeithietie president haha tareke tekiro bica yothe ketekiro bica nigetha mumuone Chivayo na Chivayo ri tononio bica ciake State House twacoka tukonio bica ciake hindi ya president ya South Africa ri ndio ni mahuritwo bica nao nake Chivayo ucio Chivayo magithani na ciira irorio na Kenya makaiganira kana kiama kia mawakili guku bururi ni kaiga atiriri ni twirwo atiriri ndio ne rathondekirwo atia na utheri na hekigo kia rehete thina gitagwo opacity no kio opaque twaririkana ngoririkana muno haya nituthie page 2 Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee ni arakaya na akaruta mukana wa githagathago gikonie ibande gugituika ati thirikari na Matiang'i ni akumihura mari thirikari ni irehete githagathago giki kwina andu aria marona ibande na njira ya na ihenya na kwara mataraciona na ongeririkana gatheti ira ntoronire ibande cia bururi ni iranengerwo raia ama bururi mangi ugakora mundu utari wa Kenya ena kibande gia Kenya undu ucio ni uturete Fred Matiang'i wa Jubilee muno na kaiga ni kieha muno kuigwa ati uhoro wa ibande ri droyo no rituria kwagirire ndugwa. It is shameful to say the very least, and I hope those in leadership will handle this matter with the seriousness it deserves. Yes. Haya, page 3. Yes, ni horo cio wa ciana. Social media. No social media for under 16s in the UK. No woiga. Ni prime minister wao munene ni tawe president ku koroni tago koi. Prime minister ni mundu munene ku wetiguo. Ni akirwa mutongori wa akiria wa thirikari. No munene fiu ni King. King Charles III niwe ugaga. Niwe munene. Niwe mutongori. No veto itwatari riria how do you remeka ati no niwe munene uyu uri mwana wa gisiasa wathani ni King. No Keir Starmer no mya niyo matwathire. Ani mari makorona isa guku ni mara arauga ati ni areheririe horo cio wa ciana gukoragwo ciri thiini wa social media tondu thimu ithondeketwo na mathako ma marekirwo thimu-ini mekiritwo kindu kiretwo mekiritwo kanyamu kahana tari gacukari mwana onja ndangitiga
Nona mwana aroja. Wito kuroja. Gucama. Acha mandagetiga. Ikena kindu kireto addictive. Eno mwana no atinde na thimu muthenya mugi matari undu ngereka. Ona kuria tangi kiria etari na thimu hau. Akiragio na thimu. No kuratuika atiriri. Kugirio guko kwa social media kule ya United Kingdom nego kurehe haro na US tech giants. Tondu niwe ne social media. Tondu heto nyamo mathondekete twa ciana. One. Na ciana ri no menya ndore mekaga. When you target a child, ugia na kirita longevity. Taru kama ugithondeka kindu kiri huthagirwo ni ciana ri. Mwana ake anjiriria munini. Egutura nakio ginya mugima ruko go no agia customer. One. Customer wa gutura. Kuratika atiriri. Igwe. He mabũrũri mangĩ mara consider gwĩka ũguo. Canada na Faraja na ona mo Indonesia. Indonesia kwaja wega nĩ ambĩrĩria yake mweri wa 3. Under 16 rĩu Kenya agĩrĩirwo gũka under 25. Mũndũ wa mĩaka 25 ndakaetĩkĩrio gũkorwo social media Kenya. Ũngĩhũrwo kama ona ndika nĩguo ngĩtĩkĩra andũ cio matirĩ itherũ. No menya 25 nĩ Gen Z. Basi tũkĩrehe 21. Acha agĩrĩ 16. Under 21 16 Kenya nĩ mwana. Tumekire 21 Kenya. Tondu ciana cia rundu geciria ati ona wacihithira ati password ati no wike ati ni wacihingira. Ciana cia rundu njugi gutukira. Koguo they can even use no kai ene mitambo no ne itoithio aciari. Itoithio aguri thimu ici. Itoithio ekeri wifi. Itoithio kana kariraga. Itoithio aguri bundles. Ona ngenda kumenya ri. Thitima ciora. Ciuraga ringi gatuma wifi hore. Gutiri kindu kingi kugia. Ta mwana thitima ciurite. Tondu gutie na wifi. No atiriri Njoroge. No tumarere uria twarerirwo. Acha. Good. Tutingata kumarera uria twarerirwo tondu maundu ni macenjetie. But also ndireciria atiriri. The best way would have been responsible use of social media. The best option. Muikarire na mwana omwire. No mwire atiriri tigo kugira ndirako na utigirire wifi yaku ikiro nginya firewall. Ati bica ciothe cia content ya under 18 ya over 18 no nginya ikwati no nginya ikwatia no nginya irorwo. No nginya urio. Thuthie mbere. Na kana wikire watho ugia atiriri kana wikire watho uge mwana arithiaga arikoragwo social media inima taruna na kana nituge tarora Kamau kana gakinyaga thaa cigana mucii thaa 10 thaa 10 kambe geke atia gwithamba gethambe na karie homework kari kithaa cigana thaa 1 thina wacaro uguo koguo YouTube kana Facebook kana icio kangithi mathaa mariku to hwaini thaa 2 na agirwo guthi toro nundu wa ukira tene ru Friday re matararo ka thukuru kana ka holiday makena gatawe wiguete rucio ni holiday tiko mutire gukira tene haya tarberuka page 5 nyambe nguri kiuria kiroritio he mundu uretwo Charles Kerich namwona CC munene wa mbeca Nairobi Charles Kerich ri ni ari atoro igotini Monday ndatwarirwo tondu weko tondu kuratuika atiriri na gutia ndia kurite gwatikite ati ni thirikari ya county ya Nairobi ya muhitha ya musindikija ati kibira nigetha ndakanyitwo kuratuika ati ni uhutho ya America tarora Kerich kana ku tone arabatarania guku gwatikire ati kambuni imwe ya mawakili yarutite wira wa kiwatho guku Nairobi ri ndiarihirwo na mundu regete kumariha no ni Charles Kerich todoretwo CC wa finance Governor Sakaja arauga atiriri nie ndamurugamirie wira athire ku Kerich eku niwe munene wa bia Nairobi eku kuratuika kiuria nikyo kiro kana aya America githabari ya githirikari America no matura kana mamuonete Charles Kerich no ndakira ugo ngai uria atiriri we kama mwana aku ni agwitagia thimu yaku no ndimaneaga ndaregire riu thiko icio urarega kwene mwana aku thimu athie thukuru akerwo maundu maria me thimu-ini ni ciana iria itagiragio thimu ni gwitu ri ni erorera inoro kana Citizen horo wa thimu cia thimu ni yakwa ti ya ciana iyo tutigayanaga nao page 9 ni Njoroge ri thirikari ino ni ri untouchables where failure gets rewarded. Yes. Adora matahutagio thini wa thirikari na mahetia ri ni gutugwo matugagwo. Untouchables mwiroreri thikiriria oneki ati udangihutio no kana no. Ona ngoro wira ministry ria hetwo ni rathua. Ni guthamio thamagio gatwarwo hangi hegega. Hena Professor Julius Bitok. Professor Julius Bitok aharagania githomo. Abite kuharagania gwathama kuku ibande cia heoraia matari ya Kenya athi gwa githomo kwa gomwo riu mutho aratwarirwo hari no reire kuria kwa ugendi one no menyeru agendi ni marongerereka guku bururi-ini wa Kenya tourists ni maraingiha
Opio Wandai ono wa maguta eh maguta twago manjoroge ri he undu ekirwo tigo guko kameri keho tutari twamenya tutari twathererwo no akaririkana ndakona tukionia kameri kau kaima guku gacokio kuria South Africa no tutire he ni etagwo pick etagwo atia etagwo atia he undu andu amung'ethaniro maigaga he kaundu tarathererwo andarikana ne ngukwira Johnny Badi minister wa kigina ri ona akenda hutagio ni mundu ni untouchable yani ono eke rothe kwenda ni untouchable ucio nge ni Kipchumba Murkomen ati ona ngehetia mundu Kenya tweru Kipchumba Murkomen gutire ati konge na mahetia ministry ni gucenjia cenjagia uyu ndungimuhutia Murkomen blue eyed boy ndahutagio neke atia ucio nge ni Joho Hassan Joho ona kendangi urio wa muico aretwo William Kabogo ucio ni ngumumenya oyo nani haha ndoyo othe ri andu aria haha njui haha njamanetie nao mundu itacemanetie nake haha no bitok aya ngothe ndi moe utakejire muicemania na Joho kaithia Mombasa gwika atia ria waigua ndi Mombasa kama when I grow up I want to be you. Tuthie page 10. Page 10. Kuratuika atiriri President William Ruto ri he mubango aroke naguo wa monthly stipends wa kuhe andu akuru kanyamu ri ati nigacira gakwira andu acio akuru aitu maiga 2 term haya ni wara urakungi oguo atona kwe village era dacibia ni kaundu gago ati kamucara kamwico wa mweri ri ni wara wa 2 term taigwe na he kaundu Hezbon Owila ri ni athomithagia kuria university ya Aga Khan to Dr. Hezbon Owila arauga atire na ndigwitikania nake the moment you touch the economic well-being of any vulnerable population they will remember that when voting wana he mundu mbeca ri wana he mundu kanyamu mundu uhatiririkiire hindi ya githurano ri uire wa mane ati ni agakuririkana especially andu aya akorore me mathina maingi muno ringi mundu cio ringi nginya kwigomania kindu ta gacukari ni manyuaga cukari muno ringi ni enda handu ekuigwa na kanyamu mucie mugwake mucie hindi wa muhe kanyamu muhuko aikia kanyamu muhuko agiikia kura ni agakuririkana ucio tiwe mbeu njithi no mere wetha ici yuge kaundu na kiuma na haria nja ni cenjiri mundu mukuru anekira ciringi haha no agakuririkana ndi agithurano taigure haha rerwo ni Dr. Hezbon Owila he further argued that village elders occupy a strategic position as opinion shapers at the grassroots andu aya akuru makoragwo na kanya kanene muno ga gucenjia nginya muonere wa maundu these are people who already have authority in the village ni mathikagiririo tariwe baba wanyu agikwira muthure kuna ni ona gondo ringi no wage guthikiriria ri ni ukunyita uria arakwira no na andu akuru na ni hoge kuyogire kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai he undu maragia na iguana ya moiga ni uyu ni njoroge toigangania na ni arade no menya cio mathuranaga na ni arade heire riri kagoti gafuti ona kafuti gaka ri raheirwo ni riri ni njoroge uria wakwa ni jini ya ng'ang'a matiriganagirwo matihana ta ithue tareke nguhendetwo makiria cia riri cia mbeca ta page 16 page 16 tukirikia page 16 how democracy is being sold in marketplaces and churches in Olkarau page 16 ora democracy radio thoko na makanitha-ini kuria Olkarau page 16 uhoro wandikitwo ni Boro wa Matangi gwene wa Matangi governor ndacoka ndona ti governor wa Matangi ni wa Matangi wako kuma Kiharu ona ni arugamaga uyu ni muteti engineer Boro wa Matangi kuma Olkarau tukenyitithania ndeto icio cia mbeca uria ugene ciringi ngiri imwe ugura mutu ni cikuigana mutu nyanya na kanyama na mafoga we na no cigana irio cia muthenya mugima no ni atia weka wagura mugambo waku kwa hinda ka miaka ingi 5 ni kwendia wendia riu thaa ici turakirwo atiriri kwina ndarama irahurwo kuria Olkarau cia mbeca no oya mbia icio ri wendia kihoto giaku miaka mingi andu aya akuru matiretwo moka kuheo bia maretwo in terms of kindu kiretwo riri na githungu empowerment youth are called in terms of empowerment na elderly maretwo in terms of support ati we ni turamenya wigu cucu mukuru ni ubataraga ndawa ni ubataraga kaundu itundu tutu ndakoro ndagweta hau na mbeca ici ngoma
Ugeho mbeca ni mundu kwaria ma ucioe ugekora ukimuthura mbeca ciroho kiundu kiho na kuratuika atiri ona wanekero mbia icio ri no nginya sign handu koguo namba yaku ikoyo ya thimu na namba yaku ya kibande tondu igue then envelopes appear basa ikajia guka smiles broaden kona mundu ni egutukite ri ni athera githithi names are recorded identification card numbers are shared Ruko ria urukarau urakirwa atiriri wakioya mbeca ri he maundu maria ugukiaga thibitari ni gukiaga ndawa na ciagerutia wira mwanake na mwiritu magwetora matari wira mai ni megukiaga ya garama ya muturire gathi iguru tondu atongoria aya ari no tutinda tukimacenjania tondu wa mbeca iria tuheagwo kindu kingi kirahurwo na ndakena muno ni ndakena ni mundu gwitwa Matangi Mburu aiga atiriri church should never be used as a campaign stage. Kanitha ndikana huthike gwika campaign. I agree with that 100%. Mutatiwa wothe. Igua. Ndagetikire guthi kanitha. Kana kanitha ahoe atando aria angecoka ime. A youth program should never be a disguise. Ati mubango wa andu ethi ndukoneke tari wa kuhithania no ni kura iracario. Support for the elderly should never be an election strategy. Go support andu aria kuru gutikoneke tari mutari gacira. Public leadership should be earned through ideas, integrity and service. Agoro ni mukwenda uhoro wa utongoria wa berorwo na ki niki aramwikira uigirereki wa na mutongoria ucio by the ni tukucoka kurora mundu ucio ratwira we no record yake hana atia murauga ngania ni mwega niki na ngania ni muru niki atiriri Kamau na nitwerwo mbeca ciroho muciemenyerere mundu wa bagwerekia rucini. Do we have untouchables in Noro Rushini? Aya, mutarani wetu wandika njira atiriri. Times and seasons do change with generations. We are in the technology era. What we need to do is teaching our children the responsible use of technology, not withdrawing. It is like you have a car and you are walking daily from Mugumo to Kilimani just because car may cause accidents. Kogo Australia na Canada ne gukiga makibani social media kwao ni monete gucia ni hako monete muthugo ne gukiga kiga kimibani gwake he ndonete ya ona nyume bani iguko under 16 joroge ndureke guruke Muranga tucire na engineer David Ng'ang'a na ndake na muno wa Muasco na ndatigo ngiuria he kindu ndatigo ngiuria tukirikiriria wanegero ngiri imwe ri wa miaka ingi 5 ni ukaria wagirire okire ungenegerwo mbia urie urie ndukakirege kuria ithi tugoreru no miaka 5 ri okire gabara kanyu gakorwo gaturite ndoro ri ndukarie mwana wanyu rega kuoyo miaka-ini ya thirikari ndugatete tondu wakineirwo ngiri mwarimu mago mari ndukarie tondu ngiri wakireire mamu wanyu athi thibitari akora gutire ndawa ri okire ki tondu ngiri ni warire engineer wako nyorega kumurehera mai ri ndwagirwo kwaria ona hatondo ni warire ngiri yes wakiendirie mugambo I think that's a very good yes wendirie mugambo waku ne pai yauma kuria kiharo yandikitwo ni Mburu wa Matangi wendirie mugambo ugukiaria warie ki ya kogo kiria wendia ni mugambo yes na hinya waku waneana uhoti waku hinya waku waneana ciringi ngiri imwe na wakirira mundu uri utari mwega turekeria hau kwirwo unjoroge mbeca ni njuru siasa-ini Girisha mundu andika ha YouTube atiriri girisha igire wanengerwo ciaku thondeke haku bara wikire rami nacio haku tondu waria no rwari bia siasa nguki ona cionagirwo ku riu tajira ni na siasa tuhana mai na magutari tondu githunguri mutithuranaga nitugithurana tariu cia ni ndunginya na mucemanio wa githkioteti na hirio kanyeroka ni pick out njire nyuma mucemanio wa oteti ndwarire cia ciao uga I have no direction okagiuga uguo I have no fear no morekania na mundu ogwetwo engineer engineer wa mai tumweta wa mai wa Muasco ri mukundiga na mundu witagwo Hussein Dida tukwari nake uhoro wa mutaratara wa watho wa kigina niguo finance bill uria gukorwo gitwaro thiini wa bunge nigetha ukorwo kiaririria uria mbeca iria irathomirwo budget-ini cikorwo igicario. Thengio muno, karibu sana engineer David Ng'ang'a MD wa Muasco twari uhoro wa mai. Asante.